Kĩingĩrĩro-inĩ gĩa taũni ya Meru kĩhũthĩra barabara nene ya Embu gũthiĩ Meru harĩ na ndaraca nene yũĩkaine ta Kathita ĩrĩa yegĩrire rĩtwa rĩrĩ kumana na rũĩ rũrĩa rũnene kaunti-inĩ ya Meru, rũĩ rwa Kathita. Mwena wa ũrĩo wa ndaraca ĩno kũrĩ na nyũmba ya rangi mwerũ na tũratarĩrio yahũthĩkaga ta gĩthĩi kĩa mũtu kĩrĩa kĩarutaga hinya wakĩo kuma rũĩ-inĩ rũrũ, amu tene ũcio gũtiarĩ thitima na kĩarĩ kĩa mũndũ woĩkaine ta Mohamed Moti, mũtũri wa gũkũ kwa mĩaka mĩingĩ. Hii Kathita hii tunaweza kufanya maendeleo naye katika nini ya Meru kama governor akija kutusupport. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ona thengia wa rũĩ rwa Kathita gũkua ngumo yaruo, rũgano rwa kuma Agu rwa mũnyũrũrũko wa maĩ rũrĩa rũtũire rũtuĩkanĩire mũtitũ-inĩ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ti aingĩ marũtũragia, na ona arĩa maikangĩtie mĩaka matirĩ na ũma ũiganu wĩgiĩ kĩhumo kĩa rũĩ rũrũ. Kathita tulikuta wazee wetu wakiita hivyo, hawakutuelezea sababu ya kuitwa Kathita. Kathita, unajua Kathita ni Kimeru, ni ile maji iko labda na kutu hivi, ama ile kuna uchafu, ile iko kitu ile tunaitaka Kuthita. Ile yani hata Kikuyu labda wanasema Kuthita, lakini sisi Kathita yani ni ile kitu ilikuwa na uchafu nini mambo yani kama hivi, lakini hiyo wakati ilikuwa na uchafu. Turacemania na Sheikh Ramadhan Mwaniki ũrĩa aciarĩirwo akarerwo na akagimarĩra gũkũ na aratũtarĩria we akũrire rũĩ rũrũ rũgĩtwo o Kathita, ĩndĩ kũringana na rũgano rũrĩa ahetwo nĩ ithe oĩ atĩ rĩtwa rĩrĩ riumania na rĩtwa rĩa Kĩmĩrũ Kuthita kana kũguma kumana na ũirũ wa mahiga ma rũĩ rũrũ. Tunaikuta sisi tukiwa wadogo, ni mto ulikuwa mkubwa sana. Sasa ili jina Kathita sisi tumezaliwa tunakuta ikiitwa Kathita. Na Kathita kwa mafikira yangu, neno Kathita nafikiri linatokana na neno la Kimeru Kuthita, kitu ambacho kwanza kilikaki kama kikashika kama kutu au kikarasti. Ciugo ciake irekĩrwo mũkonde nĩ Halima Asman, ĩndĩ erĩ aya maruga matirĩ na ũma mũiganu wĩgiĩ kĩhumo gĩkĩ thengia mĩaka yao, ũũ nĩ kuga maitho-inĩ ma njiaro cia rĩu rũgano rwa rũĩ rũrũ nĩ nduma theri. Kathita yenyewe sisi tumekuta Kathita ikiwa inaitwa Kathita, lakini kulingana vile wazazi walikuwa wakisema, Kathita ilikuwa maji mazuri, maji ilikuwa iko na manufaa, maji ilikuwa na uzuri sana na ilikuwa ikionekana mpaka chini. Chini ilikuwa ile mawe black, ndio ilikuwa ikiitwa Kathita. Sababu ilikuwa maji imejaa mpaka kwa daraja. Saa hizi huwezi kuona maji, imepungua imeenda kabisa. Hau tene muno ciana itietĩkagĩrwo gũkinya nyarĩrĩ-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa ndaraca yaruo yakĩtwo na mbaũ kumana na ũnene waruo, ĩndĩ rĩu nĩ rwanyihire kumana na kuongerereka kwa mahũthĩro ma maĩ. Na hata wakati wa kiangazi, kuna wakati mito ilikuwa inatawanyika huko, tulikuwa watu wakilimia hiyo maji ya Kathita, kwa tukilima miogo, viazi, wakati wa njaa, wakati wa kiangazi. Kwa hivyo ina manufaa mengi na mpaka leo manufaa yake ni mengi. Muthuriti Omari Mohamed na kũrĩu arĩ na ugi ngũrani na arauga Kathita nĩ rĩtwa rĩa Kĩmathai na rĩaheanirwo nĩ arĩithi arĩa marehaga mahiũ mao kũninĩra nyota wao rũĩ-inĩ rũrũ. Ama babu zetu wanatuambia ni kama jina ya Kimasai na imekaa ina miaka zaidi ya 100 wakati niliona. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.